Anana kuragwo na makomi kugurario mirurungano-ini ya kuririkana Sabasaba. We are expected to report work as per the Human Resource Policies and Procedures Manual of Public Service 2016 tells us. Thirikari kuhigiriria andiko gukinya mawira-ini ona thengia ya minisaruku kuga no kinyagia mekinyie. Utonga wa bururi kwenyenywo ni makube ma mirurungano ya Sabasaba onjoria magikaya ni hadhara. Nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Na munini wa president kuria a Kenya metekire kunanira njung'wa na thirikari kunina marakara. Oregini gatho nyingi muno ni guthinabe na guikarania na ithu thiini wa session ya Inooro TV. Asante sana inyuothe murathie na mbere na gutwandikira gutwira kuria kundu na kundu oguikarite. Nie njitagwo Michael Jenga, ni matanya makwa ateria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Riu bururi ukirete ki turekererie mohoro maitu ma Inooro thaa ithatu. Ona thengia wa mirurungano ya kiririkano kia muthe wa Sabasaba kuvatithio ati ni a thayo na Kenya kweyumiria icigo-ini itiganite cia bururi. Mirurungano ino itigite andu makiria ma 10 mari akuo goko angi 29 magitigwo na nguraro na ni ithavu riria riheanitwo ni commission ya kibururi ya kuhuranira ihoto cia umundu. Commission ino irauga andu 37 nao ni maikitio ngono riri county cia Nairobi, Meru, Nyeri, Embu, Kiambu, Githii na Naikuru siko koreto ithingatitwo ni uhoro uyu muno. Mwandiki witu wa mohoro Gitonga wa Wambui auma mirurungano-ini ino na agatuhariria riboti ino. Mworoto munene wa bangi na tabania mirurungano irari kiririkano gia muthe wa Sabasaba. Aingi makiumururuka ona thengia wa ikiro cia iguru cia ugitiri iria makwambeirwo ni maabitha a borithi makienda guthatia giathi kiao. O ndengerani-ini ino ya borithi na arurungani itigite andu matanyiheire kenda matete mioyo yao. Alikuwa anatoka kazi, tuliachana asubuhi akiniambia anaenda kazi atafuti, nikamwambia urudi mapema uende kwa nyumba. Pata simu hospitali amekufa. Sina la kusema. Jangu nimetoka tu kwa nyumba kwenda kununua credit kwa barabara na akashutiwa akakufa. Atakosea mtu. Thibitari-ini wa Gitengera arurungani matwarite umwe wao urio huritwo rithathi na gukua oro hamwe na kiheri kiangi aria mauma na nguraro njuru. Na kumana na marakara mao macokire mahura thibitari na mahiga oro hamwe na gwakia miaki nja waguo. Arigitani aria mauma mwihoko wa guthara mioyo ya runao onao macungiriirio gwithara. Aria mahonokire nyongo matigitwo makihonia nguraro cia kuhurwo na rithathi cia cuma, rithathi cia raba oro hamwe na ndogo ya guita maithori, kuria o mundu atengeretio thibitari-ini iria yuma hakuhi oro hamwe na kuheo motungata ma urigitani wa hinahi ni arigitani a mutharaba mutune. Ona thengia wao kwihotorerwo na kung'ethanirwo nao ni icoka ndito cia ugitiri guku bururi-ini, abangi a mirurungano ya kuririkana muthe wa Sabasaba matigireire ni makinyaniria giathi kiao ona gutuika kuri mate mioyo yao guku angi makihonia nguraro. Handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Gitengera kaunti-ini ya Kajiado, njitagwo Gitonga wa Wambui.
Tugithie na mbere kuri mundu o wothe ukuhuthagira barabara ya Thika eguthiaga maguru kana guikara haria ari angikorwo ndari na urume wa gukorwo akingathanira na ndogo ya guita maithori arurungani kana maobitha a borithi amu acio nio matinda barabara iyo magithimana icoka na toria Njenga Wambui aratariria gutire ngari cia ukui wa muingi ngari cia andu kiumbe cietikiritio gukorwo ikihuthira barabara iyo amu kumwe gwatinda migiko ya maobitha a borithi na kungi arurungani magikorwo makirega ngari oneriko ikorwo ikihituka. Kiroko kia mwambiririo wa kiumia barabara ya Thika. Ino niyo bisheria tukoranite nayo gutire ngari igwitikagirio kumihuthira kumana na watho uria ugathikitwo ni maabitha borithi aria macokithitie ngari o yothe ikugeragia kumihuthira na thabari itu barabara-ini ino iratinikira mwena wa Githurai kuria moruru marurungani aria mataretikiria ngari hituke macungiririe turugame. Na kwa haraihu arurungani aya makongerereka na kwambia nditimurano ya ndogo ya guita maithori na mahiga makienda metikirio guthie mucii munene wa Nairobi no magirio makahinga barabara na kiria giothe mena kio. Aria nini mahotete kuhituka migiko mekorete magicokithio ni arurungani aria matauma natha na mundu kana ona ngari iria winayo na tahaha matatu ino yokui wa muingi iratigwo itari na wiki otiga kuiga thii mukira-ini wa barabara na gucokoroka. Maya magithiaga na mbere ciihanda thaa 8 arurungani aya marugamitie mururungano na makaiguika makiuga mathie kuria raji na haha niho amwe ao mathiete supermarket ya Quickmart Zimmerman na gukua indo itari iramenyeka ni cia mbeca cigana. Amwe ao makiriganirwo matiuma kuo kiwatho thutha wa gwikora makiria na angi makinywa kiria kimanyotoraga na gukorererwo ni maabitha borithi mari thiini. Supermarket ino ya Quickmart ni mwe ya duka iria ciitwo guku mwena wa Roysambu ni ekinai metwiti arurungani maabitha a borithi makihota kunyita mugwanja ao thutha wao kwihingira thiini. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Njenga Wambui. Gatho nyingi muno Njenga Wambui. Thengia wa thirikari kuhitukira minista wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku kuruta watho wa kwira arutwo kana aruti a wira othe a muingi makorwo makiroka wira mawira-ini mao gugikia muthenya wa Jumatatu. Thirikari oro iyo niyo irokire nyingi kuhinga barabara ciothe cia kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi ikihuthira maabitha a borithi. Githagathago giki kirokete gukorwo gigitunga kana gitungia aria makwirigireire gukorwo makingira mawira-ini ni undu wa gukorwo magithie na mbere na shughuli ciao cia o muthenya na ukinyaniria thiini wa thirikari kuona noyo irite andu ati maroke mawira igacoka kumahingiriria. Wangui wa Mwangi eno horocio makiria. Muthenya wa kiumia igogona-ini riria President Ruto arekinyetie kaunti-ini ya Embu ni kwa minista wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku araheanire mwerekera wa kwira andikwa othe a thirikari maroke mawira-ini muthenya wa Jumatatu thengia wa gutuika kuri na mirurungano ya muthenya wa Sabasaba. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya. In Nairobi, we are expected to report to work as per the Human Resource Policies and Procedures Manual of Public Service 2016 tells us. No ugikia Jumatatu Akenya aria marokete kwerekera mawira-ini matunganite na gitago gia kwaga ngari cia ukui wa muingi na iria nini cionekete itihotete ona gukuhiriria tauni ya Nairobi kuona borithi marokete kuhinga barabara. Nilifika hapa mwendo wa saa 11 asubuhi tukageuzwa hapa Kangemi kwa bridge
tukarudishwa. Sasa tumekuwa stranded hapa kuanzia asubuhi. Saa hizi abiria walisema wanachelewa kazi, tena ilifaa aenda arudi, hawezi rudi. Sasa time amewaste time mingi sana. Gari cia kuingira tauni iria cia kuma barabara cia Jogoo, Thika, Kiambu, Mombasa na Waiyakiwe ihundurirwo oro kuraihu na nginya athii magithie maguru ona kana aria mari na nduthi kuingira tauni ya Nairobi kiuma kifaru wa Keritu. Sasa masaa ya maandamano haijafika, tunafika pale maaskari wameshatufungia. Sasa tunashindwa sisi ni vita na maaskari ama na maandamano na wananchi. So serikali imetuumiza sana. Thirikari kuroka kuhinga njira cia kuingira mucii wa Nairobi ni undu wonanitie ta iraria na tunua twiri a Kenya makirigwo uria makibatie gukinya wabici iria mathitwo maroke. I'm doing spot checks. Aunjui nitaamkia wapi kesho. Na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Muthia andu aingi aria mekorete githagathago-ini giki kia ukui na barabara kuhingwo mahinyiriirio kuhunduka na gucoka na micii no na korwo ni mahotete gukinya wabici no gukirige aria mauma mathie magatungatire. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingi muno Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere muthenya wa Jumatatu mucii munene wa Nairobi utigitwo utari na mihango thutha wa maabitha a borithi kuhinga barabara ciothe cia kuingira mucii-ini munene wa Nairobi. Andu atare aria metikiritio kuingira mucii munene mahetwo rutha ruru ni thutha wa gukorwo magithurimwo muno na kinyi na gukorwo makiguithia maabitha a borithi ati mihango yao ni ya bata. Wawero wa Nyambura eno horocio makiria. Barabara ciri utheri cihete mundu kanya ga kuona mbica itokaga no huthu ya kuona barabara cia mucii munene mwisho umwe nginya uria ungi mihango minini iria ya maabitha a borithi makihungura kundu gutiganite mari ngari-ini na angi mari maguru gutigirira ati ni mathatia igeria o riothe ria gutabania mururungano. Borithi mambikite migiko irangirwo ni maabitha makiria ma 20 o mugiko barabara-ini iria ciothe cingiraga gatagati-ini ka mucii munene. Gutiri ngari ona imwe itikiritio kuingira o tiga ambulance na cia maabitha a ruhonge rwa ugitiri na andu aria metikiritio kuingira mahetwo rutha ruru thutha wa guthurimwo na kinyi na kuiguithia borithi ati mena itumi nomu cia gukorwo makiingira mucii-ini munene. Gatagati ka mucii munene borithi maititwo kwa uingi mari na uniform na angi matari. Bunge rita ria keri igitiritwo na waya cia gukunya na barabara ya Harambe iria i ofici nyingi cia thirikari irangiritwo ni makiria ma borithi 100. Mwendio wa marigu ni umwe wa aria magunikite ni uingi wa borithi Nairobi. Aroiga ati ahotete kuingira mucii-ini munene ni gukorwo guku nikuo etaga mucii na haha endagiria marigu noho akomaga. Ona thaa 7 cia miaraho citakinyite athondekete ciringi 800 kuma kuri borithi. Kama niko na mikono hivi na niko mzima, siwezi nikasema watoto wakose kusoma. Nitang'ang'ana njia zote. Kuringana na ruhonge rwa ndari mucii munene wa Nairobi uikiragwo no kaumo ni gatagati ka andu 1 milioni nginya 3 milioni o muthenya na guthondekera thirikari ya kaunti ciringi 90 riũa rigithwa. Gatagati ga ciringi bilioni 30 na bilioni 40 cicenjanagio o muthenya no tongoi wothe ũrĩire thĩ thutha wa Nairobi gutigirwo andĩki a mohoro maabitha a borithi na arangĩri a biacara. Na muthenya wa Jumatatu ũkĩinĩkĩrĩra mucii ũrĩa wĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno Afrika ya irathĩro ũtigĩtwo ũrĩ ũtheri ũkĩgemio nĩ maabitha a borithi arĩa methaĩte gutigirira ati ni mang'ethanira na mundu o wothe ungigeria gutabania mung'ethaniro gatagati-ini ka mucii wa Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.
Tugithie na mbere onjoria kaunti-ini ya Nairobi ni moete ikinya ria kugitira biashara ciao thutha wa maabitha a borithi kuremwo ni gukorwo magicigitira riria gwakorwo na mirurungano. Tariki 25 mweri muhituku onjoria magitara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa biashara ciao gukorwo ikivunjwo na ingi gukorwo cigicinwo. Ona kuhana oro uguo onjoria cio ni mathiete na mbere na kurutithania wira na maabitha a borithi kugitira biashara ciao. Muriuki wa Muchoki niwe urataririo horo ucio. O niguo mucii wa Nairobi ukuhanaga muthenya wa Sabasaba. Mucii ukoragwo na makiria ma andu milioni 5 uri na andu atare. Aruti wira na onjoria matinahingura biashara ciao magitigira gutharikirwo na biashara ciao kubunjwo na guthukangio toria kwahanikire hindi ya mirurungano ya kuririkana aria makuire hindi ya mirurungano ya tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku. Rita riri onjoria ni mekwibangite kugitira biashara ciao. Fibo ici ni kugura tuguraga na tuguraga nigetha tuikare twibangite nacio na tugekira reflector nigetha tugakorwo tutihanire na aria marandamana kana goods. Na ithwe guku twitikirio na ithwe turute wira witu twakirwo tuhinge nduka ri tutikuhinga tuinuke tukuhinga turugame nja ya nduka citu twigitire. Ona gutuika rimwe maabitha a borithi ni maigagirirwo ni kwaga kugitira biashara cia onjoria. Rita riri ni marutithanitie wira na onjoria na kugitira biashara icio. Maabitha a borithi ni moetwe guku ona twi nao ni maraturangira na ithwe nikio twi guku ni tukoretwo twina wigiriku na njira igwete tondu tunyete na borithi ya guku Central tukanyitana na Kamukunji tugakorwo twikinyete na administration ka guku Starehe na Kamuna na Ziwani na ndikio ugitiri tukuigite na njira igwete ya muthemba ucio. Turaritie na OCS no agatwira ndangihota go station officers ati ni ithwe maragitira turi ithwike. They go in loud marathie magithiururukaga nigetha magakigitira aria angi uguo na ithwe tukona reke ithwe twigitire ithwe wenyewe tondu andu acio marokona matire na mucinga mariona mirita ithwe na mahiga. Onjoria mekwehumbete matonyo maramakurana ta onjoria amwe magikira nguo ndune na angi cia rangi wa kihuti niguo nginya maabitha a borithi mamakurane. Thayu noguo turenda na mundu wothe urenda kururungana athia rurungane no mundu ukuhutia kindu kia mundu ucio niwe tugukorwo na horo nake nigetha tuteithiriria nyitwo ni borithi athio erwo ikinya tondu hatire kihoto biashara icokaniririo miaka yothe gutuika kurikiago muthenya umwe mundu agakoma ari mutogu agakiari muthini. Ni undu maugite marikaga riria riothe kuri na mirurungano nginya riria gukagia no horeru undu kurikoragwo na mirurungano ya thayu kuringana na gatiba gicunji kia 37. Kitapo maandamano ilikuwa inaanzia huko Tomboya Street inapanda huko juu. Sasa maandamano ni kama imekuja huku na wenye wamekuja huku ni wezi. Sisi hatuna shida na watu wa maandamano, jenzi hatuna shida na wao juu wanafaitia lights zao. Sisi hatuna shida na polisi juu pia wao wanalinda nchi. Sisi shida yetu ni goons. Ithwe jurisdiction ito ithine wa Kamukunji police station and hau niho turaraya na OCS wa Kamukunji. Onacio wona twina hau ni borithi tukwaragia nacio nigetha in case tungigone twahotererio no tumahurire moke no wonaga ta hindi no meka deployment ya borithi angi mena uniform tari last time waria twari na mwamite KICC no nginya twambe tugie na briefing tumenyane nao nigetha twahotererio kana hagia na gathina tukamahurire nigetha magoka tugateithania. Leo nimepoteza karibu 1,100 kufunga kwa duka, so niko na ushungu sana. Niko na ushungu kwa watu wale wamefunjiwa duka, wale wamefungiwa marafiki zangu wengine, mpaka rafiki yangu saa hii amekuwa mwenda wazimu, ameshikwa na depression, ako hospitali kwa sababu alipata duka yake imefunjwa. Thutha wa maabitha a borithi kuhinga barabara iria ciothe cingirite gatagati ka mucii munene wa Nairobi na kugiria mirurungano kuhanika gatagati ka mucii munene, kiria kingi kihingirwo ni wonjoria, aguri na endia makiremwo ni gutabania thuguri yao. Nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene ikiaga kungania igoti riria ingironganirie korwo thuguri na wonjoria ni iratabanirio umuthi o ta mutugo. Ngiribotera Inoro TV kuma gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Jitago Muriuki wa Muchoki. Gatho nyingi muno Muriuki wa Muchoki na thayu niguo turenda handu hothe
Vurudio waruma andiki a mohoro a kambuni ya Royal Media Services na Media Max ne matharikirwo ne arurungani magithie na mbere na mihango ya gukorwo makimurika maria maguthiaga na mbere thiini wa taoni ya Nyeri. Kamau wa Mwangi na James Maina a Royal Media udomwe na Wahu wa Ngugi wa Kameme TV matungirio haro ya mwiri riria arurungani makugeragia gukorwo makiya indo ciao cia wira kuria kamera yao ithukangirio hindi ya tharikireo. Mirurungano ya Sabasaba thiini wa kaunti ya Nyeri ya mbiririe mathaini ma thaa ithano maabitha a borithi makinyagia arurungani aria makuyumbaga niguo kururungana. Ende thutha wa mathaa ta meri uguma ung'ethaniri arurungani ni monekanire kuiguithania gutabania mirurungano ya thayu. Haha niho andiki a mohoro aria mekurumagirira mururungano uyu magarukirwo ni arurungani aria makwendaga kumatunya indo ciao cia wira. No riria monia takanya kau gataroka nirio mambeirie kugutha indo iria tuma nacio magutha tripod iria nyuma nayo guoko no ndakihota kumigucia na ndahota kwihonokia nayo no mundu uria komeirwo muno ni muhuri wakwa wa bica etagwo James Tondu. Ithui tugikava maandamano momuthi ni mokire mathukia kamera na mathukia cable ciumaho cia live transmission. Ni hindi ya ngucanio ino andiki Kamau Mwangi na James Maina a kambuni ya Royal Media Services na Wahu wa Ngugi wa ceceni ya Kameme TV matungirio haro kiundutho makihorwo ngundi na mahiga. Ndikire ndakuhiriria gikuo na njira yo tondu korwo gutiuma na mundu hotire kuma pull back tondu tutiramenya ona no hotire kuma pull back hanini ri tongere hi ni tongere na nguraro njoru makiria kana hihi tuikorwo tusafite injuries imwe ringi life threatening. Na ona gutuika uthuthuria wa marigitari ni wonanitie matire na nguraro njoru giko giki ni gikumithitio ni urugamiriri wa andiki a mohoro Nyeri ni kiria kigwetetwo gukorwo ari tharikira itari na kiene kuri andiki a mohoro. Tire kuona kondu toyu ni wega mundu wothe amenye ati andiki a mohoro matikoragwo mwena o wothe uri wa andu aria mara protest kana wa state kana wa borithi o me hau gatagati-ini ku report maundu uria marathie na mbere. Ngumuthurano gatagati ka arurungani na maabitha a borithi no irathie na mbere tauni-ini ya Nyeri. Arurungani makirongoreria kuiya biacara itiganite ta uria gukoretwo mirurungano-ini ya hau kabere. Handu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Tugithii na mbere munini wa President Kithure Kindiki ni oritie muingi kwi gukorwo makiyukia miario ya gwethera kihonia mathina maria maramagumira handu ha mirurungano ya wanangiki. Kindiki aritie ari kaunti-ini ya Lamu hindi ya kuheana uteithio kuri ikundi cia matura kuria augite muhu Kenya o wothe ari na kihoto gia gukorwo akiyaria. Isimo Joseph ari no horo cio makiria. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni oritie a Kenya kuhimbiria miario ya kuiguana na atongoria ao handu-ini ha mirurungano ya mahinda kwa mahinda iria raiga bururi hatikaini. Na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Kindiki ni okirire na njira nene uthukangia wa indo na biacara riria kwagia mirurungano eno. Ihinda-ini o riu augite mundu o wothe ari na kihoto gia guthikiririo, akiuga thirikari ni ihariirie uthikiriria na gwetha kihonia gia gutura kia mathina maria magumeire bururi. There is nothing more precious than peace and stability. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapanga vita na vurugu wajue ya kwamba hiyo sio njia ya kujenga taifa, hiyo ndio njia ya kubomoa taifa letu la Kenya. Wale ambao wanataka kuchochea vijana wetu, tuseme shetani afanye nini? Tuseme shetani afanye nini? Kwa sababu sisi leo ni siku ya Sabasaba. Kuna wale ambao walifanya kazi nzito sana ili tuwe na amani, ili tuwe na multiparty na tuwe na democracy. Lakini wengine wasijaribu kupitia mlango ya nyuma kuwafitini na kuleta fitina katika nchi ya Kenya. Mtu yeyote anapanga fujo Kenya, sisi tunamwambia shetani afanye namna gani? Hapa Lamu inahitaji maji, inahitaji stima, inahitaji masomo, inahitaji TTI. Hiyo yote haitawezekana chini ya ukabila. Aretio higo ya gutiri icera riake ria kaunti ithano cia gicua-ini ria ukuria na kuhura njeki ikundi citiganite.
tunasema mambo bado. Tunasema mambo ndio tunasema 2 term, kwa sababu kazi lazima iendelee. Mkiwaona wanasiasa wanateta, jueni wanatetea matumbo yao na si matumbo yenu. Hawatetei maslahi yenu. Wale mafisadi viwembe, akiangalia maslahi yake hayajaangaliwa pale, anataka biashara haijaipata, ndio anaanza mdomo. Wale wanataka kututenganisha kwa misingi ya ukabila, wakija hapa watawaambia kuna nyumba yao, sijui wengine ni mashemeji yao, wengine ni cousins zao. Mimi nimekuja Lamu niwaambie nyinyi ni ndugu na dada wetu kama Wakenya wengine, na mna haki ya kupata maendeleo vile Wakenya wengine wanapata. Hadeni ha Inooro TV, Jatago Geshimo Joseph. Gatha nyingi muno Geshimo Joseph. Tuikiria soke kaida gatari kunene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na Royco kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa unavoid maharagwe, Royco mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Kuthira Royco mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Murimu wa kwaga kuigua ni murimu unyitaga andu a miaka yothe na ni andu aingi muno arwaru murimu uyu thiini wa bururi witu. Hihi murimu wa kwaga kuigua umaga ku na urehagwo niki? Muthenya wa keri tariki 8 wa mugwanja mwaka uyu thinasara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari, nyitanira na Isaac Wahome agitutariria murimu wa kwaga kuigua na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. na ngathondeka njugu ino rutitwo maganda kwakwa ni ta popcorns, kwina mix na kwina plain. Ni hale itaroi tondu we mugumania uria twita hypocrite njara muno ugeturia we thingi maria uria we mwega uri iguru ri we no urathi iguru. Uge waku One uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukirwo atĩ mahang'ĩte Mombasa.
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeũ njĩthĩ makeiturura ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Oligini gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Peter Bae o tũkĩrora maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩrora ũrũrũngani wa gũthũkangia indo, nĩ tũrũrora ona ũhoro wa goons nĩo itoi iria irathiĩ ikĩgagwo ikorwo nacio igĩthũkangia indo. Maya mothe tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Bae. No tũtanakinya hau, mũingĩ na aikari a Kabete manyitanĩire na borithi kũgitĩra indo ciao itigakorwo igĩthũkangio nĩ arũrũngani arĩa magwĩkũĩrwo kũrehwo nĩguo gũthũkia na gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya King'ero kũrĩa thĩinĩ wa constituency ya Kabete. Hamwe na Kabete gwatinda mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Gĩkũyũ, Limuru, Kiambu na Kirigiti ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Gwatinda mĩrũrũngano matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩnyitanĩra na kũrangĩra indo ciao thutha wa gwĩkũĩra arũrũngani arĩa mauma kuo ti amwe a aikari na matanya mauma ma gũthũkangia indo. Na nĩkĩo twambĩte tũkagitĩra wĩra, tukaiga andũ arĩa matumagwo moke marute mawĩra marĩa matagĩrĩire nĩ tũmakanirie, nĩ tũiga gũkũ gwitũ matigũka, ithuĩ mawĩra maitũ tũiga no mwaka tũrute gwĩthĩna kana gũtarĩ tondũ no mwaka tũinũkie mũtu, na nĩkĩo tũraruta wĩra tugĩre gwitũ tũtikũhinga wĩra na mũndũ ũrĩa ũngĩingĩrĩra ũhoro wa future itũ, na kwoguo nĩ tũroraga mũno maũndũ macio ma mũthemba ũcio, nĩkĩo tũitũrĩtie itũra rĩrĩ. Kamũtĩ-inĩ King'ero Kabete, mũingĩ wa gũkũ ũkĩnyitanĩra na maobitha a borithi gũthararia mũbango wa gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya King'ero, kũrĩa mahotire gũtambũra arũrũngani ageni na kũmarutũrũra na thutha gũcokia thayũ thutha wa ndathũkanĩrio ya njirũngi rĩera-inĩ na gũikanĩrio kwa ndogo ya gũita maithori. Andũ acio magũtũmĩtwo mwena ũyũ witũ nĩ twaigua tũrĩ arakaru mũno, andũ kuma mĩena ĩngĩ gũka gũkũ gũthũkia biacara citũ na kũgeria gũtũcinĩra kĩrĩa borithi itũ harĩa igũrũ. Nĩ twamaingata na mahiga o ũrĩa magũtũikagĩria mahiga, ona ithuĩ twamaingata o ũguo na nĩ twakĩmacinda hinya. Andũ arĩa megũkĩte nĩgetha matũhũrĩre gũkũ gwitũ nĩ tũhotire kũrũa nao, tũnyitanĩire na borithi cia gũkũ gwitũ nĩgetha tũhote kũmaingata, na nĩ tuona ũhotani na nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ. Taũni-inĩ ingĩ ta Limuru, Kikuyu na Kiambu, borithi matinda makĩhamũrithania na nyanake iria cikwĩhĩtĩte gũthũkangia indo cia mũingĩ gũkũ barabara imwe iria cierekeire mawabici-inĩ ma thirikari cikĩhingwo, hamwe na matuka manene, bengi na iganda ikĩgitĩrwo, na taũni-inĩ ya Kirigiti maũndũ matiuma ngũrani. Mteja nilikuwa naenda Kamutini na nikastukia mawe imekuja. Nĩ ithuĩ tũrehete thigari citũikarie tũhe security no itigũthũkĩrio ona kana mawe mena ũru marehetwo ona tukiaga nĩ one term no tũtigacinĩrwo kĩ kĩrĩa kĩratũrakaria nĩ rĩrĩ, nĩ anake acio maroka gũthũkangia indo gũkũ magoka tarĩu ũmũthĩ tarĩu niĩ nĩ nyingĩraga wĩra ndinathiĩ wĩra ngũrĩa kĩ. Thayũ nĩ ũcokereirie gũgĩtuka, no na mũingĩ ũkĩgitagĩra na kũnyitanĩra na borithi gũcokia thayũ, makĩenda kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na wagagu ũyũ na mĩrũrũngano kĩmũrĩkwo na andũ maunanĩre njũng'wa macire hamwe. Na niĩ no hoe ona tukiuga nĩ tũrenda thirikari ĩtũthikĩrĩrie, mona ithuĩ nĩ tũthondeke avenue na tũthondeke environment ya kũhota gũtũma twaranĩrie. Nĩ gũikara thĩ, kĩrĩa kĩranegenia yuthi nĩ kĩmenyeke. Akorwo nĩ mawĩra nĩ gwĩcirio mawĩra megũthondekerwo atĩa,
tondu yuthi ĩno nĩ nyingĩ mũno tondu niĩ gĩcagi-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ ndĩrakĩmona o hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Namo magana ma athii maraire heho-inĩ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Mombatha thutha wa mũgithi ũrĩa ũrabatie gũkorwo ũgĩkũra kuma thaa 4 cia ũtukũ kuma Mombatha nginyagia gũkũ Nairobi gũtĩrio. Athii maugĩte matinaheo riboti ya gũtĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, makiuga no hathara maratara amu ona mĩbango yao ya biacara ciao nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũhotoma. Francis Mandi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Utuko wa gukia umuthi magana ma athii aria maroimaga guku gicua-ini mathiete mucii wa Nairobi maraire thiini wa giceceni kia SGR mwena wa Miritini guku Mombatha thutha wa mugithi wao uria urabatie kumakua gutiria thabari. Urugamiriri wa Kenya Railways ukiuga mugithi urari na thina. So tulikuja hapa around 8, then tukafika, wamekataa tuingie ndani. We actually stranded. I would like to understand the reasoning behind cancelling SGR. Na thutha wa thina uyu urugamiriri wa Kenya Railways ni uroririe athii aya makinye rucini tene niguo maheo utungata ungi wa mugithi ungi wa thaa 4 rucini. Athii makiuga matinanyita ndumiriri ihinda riria riragiriire. Okay, rucini ni macokire maheana mugithi wa thaa 4 ni mugithi ukuire thaa 4 macoka Nairobi. No still ti andu othe mahotire gucoka tondu ti andu aingi maramenyire. Marathii na mbere kuga mibango mingi ya biacara ni irathararire na kihoto kiao gia guthii haria mundu ekwenda gikioneka kuhotomio. Na riko nturakiritwo gabere mundu agibange ukimenya ndigakinine mbeca ngimenye kuria nguthi gukoma indi gibange no riu ni abrupt o rimwe ihinda riu na riu mutirainuka. Uthuthuria witu wonanitie ati gicunji kia 90 kia aria marabukite mugithi uyu ni mbeu njithi aria marari na ndumo ya miago mwena wa Diani Ukunda. Igeria riria rironeka rirari ria kumagiria matikanyite itemi mirurungano-ini ya umuthi Sabasaba. Because clearly this is a plot to stop the youth from accessing Nairobi, right? Ni umira kuria umire wale atigiti ucoke ningi no woka no goko no waga mugithi ningi no ukwendwo mbeca ingi cia gucokia kuria kumaga ukumite kana ningi tigiti ungi wa guthie oko ni Nairobi kana kuria guthia. Aingi a mbeu njithi aya ni maregire kwaria na ithui makiuga marokite gicua-ini na njira ya hitho. Riri ni rita ria mbere mugithi guthuka na gutiria thabari cia andu. Amwe a aria twaraniirie nao na njira ya hitho makiuga mugithi ndurari na thina indi ni watho uroimite na iguru riria tutoi ni ririku. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njĩtagwo Francis Madi. Ngatho nyingĩ mũno Madi kuma Mombatha. Reke rĩu tũthiĩ nyingĩ mwena wa nakũrĩa Kĩrũgũya kũrĩa andũ kuma Kagio na Mwea marahonia nguraro thutha wa kũgurario mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩrũrũngano ĩno ĩrũgamirie mĩhang'o yothe taũni-inĩ cia Kutus, Kĩrũgũya na Kagumo ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria nĩ thararĩte na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Taũni-inĩ ya Kagumo arũrũngania makĩtie mĩaki na kũrũgamia ũkui gũkũ makiuga atĩ bamĩrĩ iria ciarĩa mahutirie mĩrũrũngano-inĩ mĩhetũku nĩ ciariganĩire. Makĩinaga nyĩmbo cia gũkomithia thirikari na wathani wayo, maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra thirikari gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya. Barabara ciothe nĩ mbinge, mĩaki yakĩtio barabara, mĩaki yambĩrĩirie o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩmbĩmbĩ, ĩgoka bandũ betagwo Rendi Soiro, mũthigiti gũkũ Ngurubani taũni, ĩkathiĩ ĩkarĩkĩrĩria o barĩa betagwo Thiba Ndaraca. Taũni-inĩ ya Ngurubani na Kĩrũgũya na kuonjoria mathiĩte na mbere na gũtara hathara nene, kuona atĩ nĩ makĩtie mĩaki magĩkomithagia thirikari ĩno, ũndũ ũrĩa maabitha borithi maingatanĩte nao. No kando ya macio mũthĩ tuona maũndũ maingĩ tũtarĩ tweyonera Mwea teno, na tuge we are very sad na nĩ tũrakarĩtwo nĩ thirikari ĩno na tunasema ni one time, si ndio? Suluhisho yako ni maandamano maya. Tondo maandamano maya marathokia indo cia andu na nĩ tũraumia mũno. Ariwa ithuĩ anake nĩ tũrahũra nĩ thirikari. Tũrahũra nĩ thirikari. Tũrahũra nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inoro TV
kuma Kerogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga naguo mubango wa arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie taũni-inĩ ya Ngong'u wa gũthararia biacara itiganĩte nĩ ũthararĩtio nĩ maabithaa a borithi. Arũrũngani na borithi matinda nditimũrano-inĩ hiũ mũno kũrĩa andũ kĩhĩri makorirwo makĩgurara. Nditimũrano ici cigĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Wacuka wa Kĩarie nĩauma kũu na aharĩria riboti ĩno. Muhaka-inĩ wa kaunti ya Nairobi na ya Kajiado mwena wa Karen Village niho maobithaa borithi megwĩkĩrĩte mũgĩko kũgirĩrĩria ngari kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi ciumĩte taũni-inĩ iria iriganĩtie nakuo. Ĩndĩ thutha wa mathaa manini arũrũngani meyumĩria na kwanjia kũhinga barabara ĩno na njĩra ya gwakia mwaki, na haha nĩho nditimũrano yao na maobithaa borithi yambĩrĩirie. Na najua kwa the time take 25 morning ora bũrũri wa handire ciana nyingĩ ciakuire makĩria ciana 60 cirakuira ki maandamano magetha ũma tweterere mĩaka ĩrĩ kinye andũ mathi maandamane na kĩbande na kura nigetha akono gũcenjio kuma hĩndĩ ĩrĩkũ kuma hĩndĩ ũguo nĩ ũngiuga nĩ makwa maroka rĩrĩ andũ aya nĩku twangaica maratwangaica tondũ tuwe for example ta ithuĩ nĩ tũrarera na atirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Koguo ũrĩa marathiĩ ũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere no ũguo marenderera gũthũkia maũndũ tondũ ona ithuĩ enyewe indo ciathũkio no ithuĩ tũroka kũigĩrĩrwo mahoti tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Taũni-inĩ ya Ngong'u nakuo arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene na mĩbango yao ya gũtharĩkĩra biacara itiganĩte arĩ nĩ hamwe na supermarket ya Naivas yathatio nĩ maobithaa borithi kũrĩa mambĩrĩirie gũtitimũrana nao. Thutha ũcio uma mũthako wa kwĩhithanĩra gatagatĩ-inĩ ka maobithaa borithi na arũrũngani kũrĩa gĩcunjĩ kĩao matanetiria tharĩkĩra ici na gũtigwo na nguraro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Kero nyingĩ kuma kũu tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kũrĩa mũndũ ũmwe nake kũrerĩkana nĩ akuĩte akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mũrang'a level 5 thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũrathwo nĩ borithi nditimũrano-inĩ na atwarithia a nduthi mwena wa Kangarĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria nditimũrano ĩno yanjĩrĩirie o mũthenya wa Kiumia hwaĩ-inĩ rĩrĩa ekwĩrwo atatũ a ũici wa nduthi manyitirwo nao atwarithia a nduthi makĩhithũkĩra borithi ĩyo makĩenda kũnengerwo ekwĩrwo acio. Ngucanio yambirie o Kiumia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kangarĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a ithegete nginya mwambĩrĩrio wa Sabasaba rũgongo na andũ maroiga manengerwo andũ acio nĩgetha mamarĩkĩrie. Ũguo borithi nĩ iragegire na andũ acio anake a nduthi maranjia kũmũburutano turenda andũ acio turenda kũmamenya no andũ acio nĩ maracokire maratarĩria na maroiga wega andũ arĩa maiyaga naguo nao. Atwarithia nduthi makĩenda kũnengerwo ekwĩrwo atatũ a ũici wa nduthi na ũũ nĩ kumana na kuongerereka kwa ũici wa nduthi na nginya ngari mũciĩ-inĩ ũcio wa Kangarĩ. Nduthi yakwa nĩ yairwo na yathire mĩeri ta 3 ningĩgacoka kũmĩona. Ndacokire kũmĩona kũndũ gwĩtagwo Kĩandutu na kwaro na borithi harĩa no ndathiĩ hena etagwo tu obira ndahingũrĩirwo aragĩrwo atĩrĩrĩ nduthi nĩ ciũrĩte nyingĩ ũguo na yaku ndũngĩmĩona. Ĩndĩ nditimũrano ya mwambĩrĩrio wa Sabasaba ĩtigĩte andũ makinya 8 marĩa arathe nĩ borithi, ũmwe wao akĩhurũka thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mũrang'a level 5 tondũ thigari nacio nĩ ciũkire na hinya mũingĩ mũno ciahũthĩra nginya live bullets makũhũthagĩra tia gasi mbere mahũthĩra live bullet mahũra andũ ũmwe rithathi andũ 9 na othe nĩ matwarĩtwo thibitarĩ na erĩ main critical condition na kuma hau maikia nginya tia gasi thĩinĩ wa thibitarĩ na ciana ciagĩrwo nĩ ambulance ciatwarwo thibitarĩ. Kuona mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ ndĩroneka ta ĩgũthiraga yatĩra rĩtana nĩ mĩena yerĩ kwanjia o borithi na arũrũngani gũkorwo magĩka guo makĩrũmĩrĩra watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Lakini tuigire kuria iharo-ini kuria gukinyagia riu ngucanio cia ikundi cia mbĩtĩka cia Naivasha Champions League ne cireketie wodi-ini 7-8 cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na wodi ya ica ikuhĩ gũkorwo ĩgĩtiriha nĩ ya Mayela. Harĩ ngucanio igĩrĩ iria iratigarĩte wodi-ini ya Mayela na iria irathakirwo ira timu ya Rainforest Farmland irahotire Smart Boys na bao 4-1 gũkũ Obasa Academy ikianũra Moi Derby na bao 2-1. Bao ici ciothe ithatũ ikĩbungwo nĩ kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty. Our youths ni makoretwo me engaged ikaudu productive ukoro handu turamahe platform yako na cha talent na ni tukoretwo tukimahe exposure yo ni marakorwo makionekana tondu ni turagia coverage ya andu ta inywe ainoro magatwe coverage yo imwana citu igakorwo ikionekana all over the country. Otoguo tukoretwo season ino third edition ni ya special edition tondu twina ikombe ithatu. Previously tukoretwo na Champions League na Conference Cup. This is football. Anyone can win, anyone can lose. Kwa hivyo ukishinda unakubali, ambaye amekushinda pia unampongeza, sababu katika mambo ya soka pia kuna ile networking, kuna upendo, kuna ushirikiano. Hiyo ndio na kukuza talanta pia. For us, we keep our word, we keep our promise. If we say that number 1 will get 10,000 per award, atapata. Anapiga msumari washe kwenye sanduku baba mzazi. Hau niho tugukinyiria mohoro no tutirikitie twina ndagitari Peter Bae ni tuko tukiyaririria uria gwatinda muthenya wa muthe na muno makiria kiugo kirerehe muno kiugo tukwenda kumenya kirauma kuna ni aya andu aya maretwo goons na gikuyu ndi uria tukumeta no tumetire itoi katuikirie coke kaida atai kunene. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Chaburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona hata yako. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitake na kuigogo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene takio rioko na nijoe no ona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kigioko. Tuhure thimu namba 0704 000 301. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
njitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni uke wigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa 175 wariha kashi na wariha na installment ni 195 gwiraga mugundo wi ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway ni no yumete Emari ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makoyo Manaja tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itherũ gwakinya ni kuyana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. Memes thĩinĩ wa bũrũri ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ guthondeka memes. Uthira ugi utigirire ni positive criticism na no uhote go prove. Mami ni uramenya ucio ngahurira aria methanagira atumia na nigetha tubangane digirire ati Rishab ni etherwo muiretu mwega. Pro wa kanitha wikire utathambie kanitha ngiguthambiria no andihire kwanja twambiririe hau na kanitha wira wa kanitha Kenya gakuri hawarikia. Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ Daktari Peter Mbae ni arikitie gukinya gatho nyingi muno ni gukuona tutirigaine we ndakona kwira riu wahiki ocoko gicomoko hogu guonagira no wathianga woro wanga twagukaribisha wega twakwira karibu tutio ndu muhuthu ni njuina ndio thire gathafari ugo wacoka ri aiko tigioka ni nguonagire haha njirage murata wakwa ndi mwirage riu mundu waku ayukate itwega tugaicira he kurakire ati okoro rakiri ni urahurukire wega mauta macio uguo na heho ino ni tugucaria muthenya tunywe gathathi no ni gatho nyingi muno andu aingi maratwandikira hwaini wa umuthi metereire tu okuigwa ni atia tuko guko gwithie ni gucithoma ni nyingi muno SMS hwaini wa umuthi ni gwatinda gwikundu gucongihite muno thiini wa bururi uyu tairi gicino mirurungano andu gutengera makiria ma andu 10 aria kuringana na Kenya National Human Rights maruga makiria ma andu 10 moragitwo angi maguraritio aingi muno ta tusorere twihata bururi tondu ndumeria yatinda muthenya wa umuthi ni ndumanene nireke maiko nyambe njuge on behalf ya kwa mwene na muno on behalf ya kiama kia DCP na mutongoria wa kiama kiu tondu nitwari nake hwaini uyu na on behalf ya opposition othe ndenda kwamba kuga on their behalf pole sana tondu ni uru muno ukiriuga Nairobi na miciiri ingi tokwaga undu ureko no ngahia cikajia na ni undu aria andu aria maruzi mioyo yao twenda kuga ithui pole sana from the depth of our hearts. It's so painful na njega njugi umuthi muiko netigirite gikuo gitai na bata kana gwita thakame to muiko netigirite Ngai na niendete muno kihoto na gutikirwe tigirite gwita thakame na violence begets violence. The no wa bara urehaga witaga baregi thakame ni itanaga and you know that na nikiona njega last year maya dusigiste tugithi gukungwira one kiundu ta kiana ta kia tugithi gukungwira first anniversary Ojwang ni orago na kiundu very funny ukarigwo ni kigiki just before 2 weeks before anniversary andu magithie farafara kuruira kihoto kia Ojwang Boniface witu thakame yaitekire no amionire ngeihura bakuri right iyo no thakame no irathi muthenya wa anniversary andu angi 15 ta ona tawe urie niki ni thakame retana tondu haki undu wekirwo thakame ya mbere yaite kari gutwike ihi andu aitu ne tutigire hau inyuĩ mwina maruru ni moito thakame gwathi atia compensation aria aguraru tutiahonirie riu turathi kamurango ni kahingukire nikiurona on top of that kumaru ushini twatia tukihoya njega wherever we were kule ni guthe nyuma gwaragia gugatu ngejateithie gutiga thakame ingi no nundu wa haria hena kaundu kareta na thakame ni itanaga. It's very sad na gutikiru kiragia Ngai njega kurekereria itura ta gwitiki wa thakame itana gitumi gutikiru na nikionire Kaini mahitanire na Ngai o hindi ona kiro ndikana kuone uthiini wakwa ugutura uriuga kiu nikio kirumi
kia andå maitaga thakame ĩtarĩ na gĩtũmi reke twarie tũrĩ maũndũ ma ithuĩ tũrĩ tũrendwa Kristo tũrendwa Ngai eri ũndikana kũ nĩ hakuhĩ na nĩ-kaini angĩkorwo nĩ thakame waita ũthiĩ piũ na ndauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ kĩu nĩkĩo kĩrabuata andũ arĩa maraita thakame mekuona tarĩ itherũ maũndũ maya nĩ mama ũgũtũra ũriũngaga na ndũgakorwo na thayũ ũrĩtiũrĩũkaga ũguo wa kerĩ Njenga kwĩna andũ aingĩ mũno maragũrũria gunshots I mean irathi arĩa me thibitarĩ ngurano cia rithathi nĩ ingĩ mũno mũno na riboti nĩ yauma njuge pole sana tu ĩyo nĩ mĩciĩ matiuma na mĩbango thaici matenyerete angĩ mekũrara Kenyatta angĩ mekũrara mathibitarĩ meteire kuona andũ ao kĩu nĩ gĩtangĩko kĩngĩ mũndũ mwana mbia aumire kũrĩa aumire mwana agĩũkire Nairobi nĩguo mũndũ hihi mũciari gĩcagi turauga pole sana because this is very much nĩ kaũndũ karitũ mũno no ningĩ Njenga andũ arĩa maruci biashara ciao yes biashara iria ciacinwo iria ciaiywo kuma riboti ciothe kũrĩa guothe twathoma haha the whole day kũrĩa gwitũ Naikuru ningĩ taũni ũndũ ũtarĩ wekĩka Moro rĩngĩ ningĩ Naivasha rĩngĩ ningĩ kaũndũ kau guothe ũkona ũrĩa guothe wathiĩ na mbere nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ on their behalf nyambe njuge poleni sana tondũ ũũ nĩ ũndũ mũru mũno no njoke njuge atĩrĩrĩ mũndũ witũ gwĩtwo Njenga ũndũ ũyũ warora-rĩ watuĩria ũrĩa mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua araugire Saturday tinda tũrahurukagia tata wao na no maitũ witũ-rĩ augire mũbango ũyũ nĩ mũbange na akĩgweta andũ fulani akiuga hena andũ macamanĩtie thaa ici ũngĩgĩtũrwo no agĩthikĩria mĩtambo-inĩ hena andũ macamanĩtie kwarĩ Saturday macamanĩtie gũbanga ũrĩa magoka kwa attack on Monday akiuga na akiuga wega mũno point nĩ ĩno nĩ kũgeria kũhũrithania andũ aitũ wenyewe kwa wenyewe hau ndĩ tunyite tondũ mũndũ nĩ ũria atĩrĩrĩ nĩ gwagĩthiĩ ũguo Njenga nĩkĩ kĩratũrĩa thĩna wĩha tũngĩakũmenya thĩna wĩha nĩ tuora tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria thĩna tũngĩakũrania thĩna nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩo rĩrĩ inyuĩ ta nyũmba cia mohoro mwĩragwo atĩrĩ ũkinyanĩria nona kũhe andũ information ũrĩa kũhana haha mũtongoria akiuga atĩrĩrĩ hena andũ marabangwo magathararia Mandi kuma hwaĩ nĩ twanyitire riboti nyingĩ mũno cia andũ marabangwo handũ andũ magabangwo handũ riboti icio nĩ irokire kũrĩa atongoria arĩa tũkorwo tũkĩaranĩria na cioka nini guo haho mũthĩ ciothe ndĩratagire Kenya Police ndĩratagi ng'enda-inĩ ici nĩ ũkuoya ũgagĩshare na ũgakopi othe nĩguo ndĩrĩra nĩ twatĩa tũkĩmoria atĩrĩrĩ andũ arĩa tũramwĩrire nĩ marabangwo-rĩ tondũ warora kũrĩa guothe gwathiĩ na mbere Njenga andũ acio othe marauga matinona mũndũ wa kũu niĩ no ngwĩre last time supermarket ya Naivasha yathi gũborwo ĩngĩtagwo Power Star na KTS cia Naivasha andũ acio ndamoria nĩ amokire maugire gũtirĩ mũndũ tũmenyire the same case Moro the same case Karau na kĩngĩ gĩothe matiamenyikire mũbango nĩ ũyũ Njenga tondũ nĩ kũrarĩ kĩritũha na kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩremire eri horithanio wenyewe kwa wenyewe muhurane na gukamenyeka gutikiri mwiko wetegerete ta economic empowerment yani gukorwo ati ni areka biashara ciake wahutia biashara ne kurakara liwa idea ni riri tutindikiriria muno kuonania bururi wothe ati bara eno ya gucinanira na wiciri urio kirima-ini tondu ha he mundu urauri atiriri arauga Njenga kari ogikuyu marurunganaga atwendeke gucokeria kiuria kuma tene Wanjiko aratwira kuma Bungoma aroria kari ogikuyu kuma tene muiko ndari rurungana history twari horo wama kuma tene tuya atiriri hena arĩa mekaga atia marurunganaga ino nĩ kĩũndũ gĩcoretwo andũ ene mahũrane nĩguo mone atiriri ehe gũkũ twatwarirwo ri opposition gũkũ tũrĩrĩ ti kwega niki tondu ngũria kĩũria kĩmwe warora kũrĩa guothe kũrathi ma constituency macio mothe maingĩ nĩ marĩa manyitĩrĩirwo nĩ andũ arĩa manyitaga mbaru mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua marahũrithanio enyewe kwa enyewe nĩguo andũ manje kũrania atiriri ehe haha rĩ nĩ hathiĩ mũno karĩ kĩrathiĩ na mbere na nona mũbango ũrĩa warĩho Njenga mbere nĩ rĩrĩ ine kũrũgũ guothe kũhane nĩ gwathiĩ hinya mũcia cinwo imĩcinganĩirio maborithi-inĩ magoti-inĩ macinwo gwekwo ũguo nĩguo andũ matuĩke ma-implicate mũtongoria wa DCP nĩguo gũtuĩke ũrĩa arethagwo no ririkane Njenga the same day motion yegithie bunge motion yo ri yaugire atiriri kimakirikiriria Rigathĩ wa Gachagua anyitwo nĩguo maugire bunge nĩ kĩndũ gĩabangĩtwo gĩbangwo bara gũtuĩke niwe tigathire akĩyaria Friday rĩngĩ akiuga atiriri mũbango wothe ũrĩa mũbange nĩ ũyũ Njenga ngwega kuda kuga atiriri ngũrie kiuria kimwe ũmũthĩ rĩ turaugĩte wega mũno haha na tukiuga tiga kũraga ciana shuti tukire he njĩra nyingĩ mũno cia kũmanage anake acio othe andũ a 11 Njenga rĩ kaena njikaria kanini borithi cingĩtũmĩrire tondũ nĩ makĩmanage mũthenya mũgima rĩ kahe effort kanini mangĩtũmĩre tu akũmĩkishu atiriri hatirĩ thakame yaitĩka it was going to be possible mweka news hana tini ndauga he ngari cigũthiũrũka na kũrĩa guothe ithire nĩ cirathire andũ twakĩrania atiriri Njenga tũiga haha ũguo rĩ
kaine aya matwiteire. That is the question. Kundu watu ka kwikari ciumire ciandu aria ma ciathiuruka na kuria guthikuthia cia 10 na riboti egwa ndenda kuria atiriri mutengerio na mutengerania gutiri utahomaga niguo inyue mutongoretio ni Mheshimiwa Rigathi ni muramenyire intelligence yes ati kwina andu mareitwo marehe vurugu na heyo borithi ni mwakimera ni hamwe gukinya bae mwirani atiriri thakamere iraitika nyingi muno ona ni andu aya kirima ni iria nyingi piwe wanangiki wa indo taru urona ati borithi vigilante na borithi magitwarana aya mena miuthi aya mena kiria tweka story yao haha oro riu nire hegukija handu muge rekei twambe turirire bururi mutongoria riu uria wiho wa mung'ethaniro ngucia ni Rigathi Gachagua na president mero unanirai njongwa tondu bururi hatiri undu hatiri bururi ungi twinaguo njika no aria muku na njongwa na njugi atiriri ni hamwe na maundu mangi maria njuhigiriire ni maundu megie thayo na kurira ngahiha ni gutugaga peace and conflict guthingata thayo na kurira ngahiha na njugi undu umwe njekare Kenya be njuge thayo no afata so much such that ona ithui turauga uhoro wa thirikari igiguka ti arucio na no makandu makome muoyo right nigu twakinyirire hindi iriku na nikirona ginya ciana citu ciatwira ugai half time tukamera sha tondu ithui kira tutekwenda ni uria kwa hana giki itetu bara tuigwa maburi mangi magithi na mbere tukauga tutikwenda ithui turenda tukona thayo nigu riri gwikinya hindi yo turauga ri andu makoma magikama magatwara iria makoma makiumeria avocado angi magathi wira ciana citu muthiri macukuru maingiri itinathi cukuru ni psychologically ratu affect ushari gwatiriria nini niki kirathi na mbe mathigota gukurana koguo ri ndenda ku insist one thing na ndenda kuga on behalf na prijega unyite wega no nituri ya waino on behalf ya murugano wothe wa opposition matugoito ni Rigathi wa Gachagua na ki yothe we nikio ona rutwo ndathire kwira andu moke moe matharaita mahurane ni undu wake augire niguo no ni ndauma reke nyambe nyumere ke ndivange undu ungi wa giceria ndaugire kurwe ona namba imwe so I want to assure you today thayo uria ithu turenda ni tukona maundu niguo atu mathi na mbere unogo andu ni ahinyiririe muno economy ri magecathi hanini metereire ngai haria mbere koguo ri kuria kirega riu kuria tijega na ureke njugi ugu ndaiko imwe sore muno ni uria twahirwo horo na njira nyingi muno na ni sore muno makiria kuri mutongoria wa bururi uria wari ho tondu mundu manita amonaga ta nona mundu onaga bica irino very clear he kindu onaga na nitukiugia atiriri no to kokoro hihi ni muturarihira no ni no jurie president ru no yaga kwaria to ni akiri andu ake nitugi kioguo nitugitigane na maundu ma cianai kuragai riu cigukinya iganai kuma last year cigothi cikinya igana 15 cigothi cikinya iganai tutige no horo wa kuraga cianai na gututumira andu at least turugai tondu ni makuire kurari ndugite tukumanyarirai wabetie kumanyarira horo wa guita thakameri no horo wa kunyaria biashara etu mihango thiri wiragibangwo ri no nuona borithi ingi cia kawaida ciageria muno yikani wonire ciageri ginya thai no hathiruka andu oni guthakame itike toga atiri ndugite kunyaria ciana no horo wa indo tukiuka tukugite riri uni tugithi horo woteti nuona tobe tugutigana na riri na mioyo ya andu na biashara kiuteti tuketurania atiriri okay fine tundu ithu turi andu agima othe riu ri mundu othe ne turi agimari ni tugithi na kuria mbere tukahurana kiuteti na tumenye ndo mwenjenga ngai no heanaga utongoria oguo we watecirwo ugithiuka guku ngai ai kuiguira tha thuru maundu maingi muno na ABC na Chebukati ginya Supreme ukioya gitiri ogonuga ni witikitie ngai iri ndugitikie ngai ucio ati uri ureka ni wega ni agakuringia haria handu hakuiruririra na kunyarira andu aria maguteithirie a time comes jenga when we appeal to the conscience eto ali horoma when we appeal to the conscience mundu mamothira uga jengari madaro na kuiganira jungwa ne ndaigwa mundu makiroma mwitayari gwita thirikari na mung'ethaniro muge reke tuikare thi utiri thakame ngi gwitika tondu yaitikari ni acio magatuikiria kura marima kaudoroka na droka uru no reke nguire uroka gwicira gacira kau karire ndaigwa kerwo haria ni mutongoria wa ODM intergenerational dialogue reke nguire mundu gwitwo Jenga from where I sit with all humility turi atongoria ni miario ya kiatha cigana ya gwika atia no toyo ria gyo ni gwika
Twathi kwaririria Njenga mundu atie kuraga ciana. Okay, twathi oroma. Niki hikathi kwariririo. Ithu tutikwenda gutonyio haria hatonyagio andu, makaje gukwalaniria ko buy time na kumanage andu. Riu ri toni gwatwikira point 10 imwe ni cio ri niki giciaritwo. Twathi horo wama. Ni masainanire makiuga ni MOU. Laira ni atie gutucokia haria atonyirio. Atonyirwo akimanage agikirio. Leo ni arenda kwetha relevance atutonyi hau ngori undu umwe do the right thing kuraga ciana ri tunogire ciana after 30 days last year ni ukurora maundu mao aria moragirwo ri mwaka mugima Njenga korwa ari na intention ndirakwira aikohe mundu wangivire up na maundu maria turariria guku ni acio reta nene tondu aikorwo we ni ukuga ciana ni ciakua ai na ndwera ukeuge ni yoraga urera unde ortiriri tababa bururiri cietei na ndina nama kundu ucio ni wekirwo Njenga mwaka uyu andu mangiathi Uhuru Park nona maine nyimbo njega maine nyimbo makirugarugaga tondu ni maramenya maundu maria mekirwo ni mekire atia koguo hatiri bata wa miario ati intergenerational dialogue iyo ni mibango ya raira gutubanga ringi gututinda tugithiuka tukinaga ndaci haha uria we arabango no uria endaga ogwathianga kauga atiri ni twaranirie point 10 igiri cia deda igikinya muthenya rucio ni wakeri wa gatatu Wednesday tukona ya Kimuri uke tuikare thi twaririe maundu maya no ngiye twaririe gunzi aya ne no ngiye turanie vigilante gukurutithania ira na borithi turatwara ku bururi witu no ngiye turanie atiriri ciana ici nyinyi ta meho maje ndoire hoino muthi kaire tugetwo Maira na kamwana yetu Asha matwiro idio muthi ni generation alpha nikigiki marathoma atia kuma kuri ithui na tugwikatia niguo ati ona kana ni mundu gwitwo Rigathi kana ni mundu gwitwo President William Ruto akagea na andu akumuikiria kura 2027 tutigakiurage yothe ukanaga wako kanokera muthenya ucio ngatho nyingi muno gwetegerekia wajikuthiga ketukinyiria hau ni tha in fact ni matha na tondu ndina kwina show irihirwe igukorwo igiuka kaida gatari kunene koguo muthenya wa Wednesday nituko twina tukiunana njungwa nayo mega muno Njenga no ndi wakujita asante sana na ni ngatho nyingi muno kuri nyunyu othe muratwira ririkana bururi uyu tutiri nongi ni ndanathie kundu kwina bara ti kindu kiega bara ti ucuru bara ni raragia andu makithie na maguru mukarara mugithie na maguru rekei tuige thayo handu hothe bururi waruma murarie thayo tucemanie rucio thiini wa tabarira ya Kimuri na ke Jehova Ngai amurathime asante. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.